Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Benedict. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 1:10-17. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Mwathani, inyuĩ mwathanaga Sodomu. Magongona macio mũndutagĩra maingĩ nĩ ma kĩ? Ũguo nĩguo Mwathani ekũũria. Nĩnjiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, o na ngaiganwo nĩ maguta ma nyamũ cia gĩcegũ. Ndikenagĩra thakame ya ndegwa, kana ya tũtũrũme, o na kana ya thenge. Nũũ ũmwathĩrĩire gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũũkĩte kwĩonania mbere yakwa, mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa? Tigagai gũcoka kũrehe mahaki ma tũhũ, ũbumba no kĩndũ kĩa magigi harĩ niĩ. Na mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, na ya mũthenya wa thabatũ, o na ya ciathĩ iria njathane, ndingĩhotana nayo. Ngoro yakwa nĩĩthũire mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, o na ciathĩ cianyu iria njathane. Maũndũ macio nĩ mathĩnagia, ndingĩmakirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ manogagia. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩambararagia moko manyu na igũrũ, nĩ ndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndige kũmuona. Ti itherũ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhoyaga mahoya maingĩ, ndirĩmũiguaga, amu moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. Mwĩthambei mwĩtherie, Mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu, ndige kũwona. Tiganai na ũũru, mwĩrute gwĩkaga wega. Thingatagai ciira wa kĩhooto, na mũherithagie arĩa mahinyanagĩrĩria. Tuagai ciira wa ciana cia ngoriai na kĩhooto, na mũthaithanagĩre mũtumia wa ndigwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria, mahaki maku ma njino maikaraga mbere yakwa hĩndĩ ciothe, ndegwa ya mũciĩ waku niĩ ndingĩmĩoya, kana thenge ciumĩte ciugũ-inĩ ciaku. Icokia, Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Nĩ atĩa wee, tondũ ũrongoragĩria mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire, na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku, kuona nĩũgĩthũire gũtaarũo, na ciugo icio ciakwa ũgagĩcikia na thutha? Icokia, Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Maũndũ macio tũire ũmekaga na niĩ ngakira, ũgakĩĩgeragĩria atĩ niĩ ndariĩ o tawe, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho, ũcio nĩwe ũngoocaga, nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Icokia, Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, ũcio nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Rwĩmbo rwa Injiri. Gũkena nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ gũkorũo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:34 nginya 11 ĩmwe. Yesu nĩ eerire arutwo ake atĩrĩ, Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Niĩ ndiũkĩte kũrehe thayũ, njũkĩte kũrehe haaro. Njũkĩte gũtũma mwanake okĩrĩre ithe, na mũirĩtu okĩrĩre nyina, na mũirĩtu ahika okĩrĩre nyaciarawe, nacio thũ cia mũndũ iria njũru mũno igaakorwo irĩ o andũ a gwake mũciĩ. Mũndũ wendete ithe kana nyina gũkĩra ũrĩa anyendete, ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Na ũrĩa wendete mũriũ kana mwarĩ kũrĩ ũrĩa anyendete ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa wothe ũtekuoya mũtharaba wake anũmĩrĩre ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũmenyerera muoyo wake nĩakoorwo nĩguo, no ũrĩa ũkoorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩakawona. Mũndũ wothe ũmwamũkagĩra inyuĩ nĩ niĩ aamũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire aamũkagĩra. Mũndũ wothe wamũkagĩra mũnabii nĩ ũndũ nĩ mũnabii nĩakaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũnabii, na mũndũ wothe wamũkagĩra mũndũ mũthingu nĩ ũndũ nĩ mũthingu nĩakaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũndũ mũthingu. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ũrĩa ũkahe ũmwe wa arutwo aya akwa anyinyi o na gĩkombe kĩa maĩ mahehu ma kũnyua nĩ ũndũ nĩ mũrutwo wakwa, ndakaga kũheo kĩheo gĩake. Yesu aarĩkia gũtaarĩria arutwo acio ake 12 maũndũ macio, akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra-inĩ marĩa maarĩ gũkuhĩ na kũu. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria gĩatwĩra twĩtherie, tweherie mehia maitũ mbere ya maitho ma Ngai, tũtige gwĩka ũũru na twĩrute gwĩka wega. Na nĩgetha tũhote gwĩka na kũhingia maũndũ maya, no nginya twĩnyitithanie na Yesu Kristo, tũkuue mũtharaba, tũrũmĩrĩre Kristo. Na gũkuua mũtharaba nĩ gwathĩkĩra uuge wa Ngai, o ta ũrĩa Yesu aathĩkĩire uuge wa Ngai Ithe, akĩĩnyihia, agĩkuua mũtharaba nginya Kalvarĩ. Na ekire ũguo nĩguo atũhonokie kũringana na mũbango na wendi wa Ngai. Na o ta ũrĩa Yesu aatũũgĩririo na iriũka rĩake, o na ithuĩ twarũmĩrĩra na twahingia wendi wa Ngai, nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.